Mũcere wakwa nĩ ndauma naguo mũgũnda na wona ndakĩigĩrĩra ũkang'unda harĩa, nĩ mũcere ũniarithĩtio wega. Nĩ na ningĩ kũnyita ũgeni mwĩroreri witũ wa Kayũ ka Mũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria cia mũcere wa Mwea, mũcere namba ĩmwe. Na niĩ ndauga ngwaria na mwonjoria namba ĩmwe wa mũcere, nĩwe mkombozi wa Nice Millers. Wanamuona no mũthenya wa ũmũthĩ egũkũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi. Bwana mkombozi, ndakena ĩ. Karibu, ona niĩ ndakena. Ndamenya mũcere namba ĩmwe, ndĩraria na mkombozi. Ũraria na Njirũ Mũkombozi. Njirũ Mũkombozi. We mwĩroreri, niĩ ndagaithania na Mũciri Digital na nĩ ndakũnyita ũgeni factory ĩno ya Nice Rice Millers ĩrĩa ĩ Mwea thĩinĩ wa Kirinyaga County. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũraria cia mũcere nambari 1. Tũkauga Kenya twĩ namba ĩmwe na twĩna mũcere namba ĩmwe, na tondũ ndĩ kwa mũcere namba ĩmwe rĩ, ta mere hihi gũkũ kwa Nice Rice Millers, nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩka nĩgetha mũcere ũyũ ndagĩkua naguo na kang'unda rĩ, ndakũrehera rĩ, ndigĩrĩre nĩ wakinyĩra mwĩroreri wakwa ũrĩa o namba ĩmwe? Mũciri, mũcere ũcio oka naguo na ng'unda kuma mĩgũnda-inĩ, maĩka ma mũcere, tondũ mwĩroreri, kũu nĩkuo mũcere ũhandagwo. Woka wakinya Nice Rice Millers, twambaga kũũkagua na kũũrora na njĩra nene mũno, tuone kana nĩ pure mbicũri ĩtarĩ ndukanie na mbii kana cindano kana na mũcere ũngĩ o wothe ta ũrĩa wĩtagwo hita umaga mwena wa Gĩthumo kana wa kuma na Pakistan. Tũgatiga tuona nĩ warorwo nĩ arĩa maroraga ma examiner ma Nice Rice Millers, makona nĩ quality na nĩ mwega na nĩ grade 1. Tũgatiga twa ũricibu, nao andũ arĩa makoragwo makĩricibu, mwĩroreri, nĩ kũrĩ andũ metagwo middle class businessmen matukanĩte kinya na arĩmi. Nĩ kũrĩ mũrĩmi ũkoragwo ena ihenya na mbeca akenderia middle business classmen, na nĩ kũrĩ nao middle business classmen moka twaũricibu twaũtwara thĩinĩ wa thitoo citũ, tũgatiga nĩ twaũricibu na nĩ watonyio na rĩtwa rĩa mũndũ na maka ya mũndũ. Ũguo nĩ wĩra witũ twĩ Nice Rice Millers, tũtige tuona arĩmi ngiri na ngiri mathitoo maitũ nĩ twamaigĩra mũcere ũcio na tũtinate kinya ngonia ĩmwe, na mũthĩi tũkanamũthĩĩra rĩrĩa agakorwo akĩenda, no tũtingĩthĩa tũtambĩte kuona moisture temperature content nĩ yagĩrĩire na nĩ njega na nĩ mũmũ nĩguo Hau nĩho ũriuma ngwenda- wega. Hau nĩho ngwendaga gũkũrengithia, tondũ rĩrĩa tumire kũrĩa mũgũnda na twagetha mũcere witũ rĩ, njĩrirwo tũkũũtiga thikũ 2 ũniare, ũcoke ũke ũhũrwo gũkũ watinda wanĩkĩtwo. Niĩ ndĩ gũka Mwea rĩ, nĩmenyaga kĩndũ kĩa mbere kuona rĩ, nĩ mũcere wanĩkĩtwo kũrĩa nja, twacoka twawĩkĩra makũnia. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrorwo harĩa? Kĩrĩa kĩroragwo tũkĩoya mũcere ũcio, mbere tũroraga kana wĩna mahiga. Ũngĩkorwo wĩna mahiga, mũcere ũcio ndũngĩoywo thĩinĩ wa Nice. Aya, nĩguo na ithuĩ tũkorwo nĩ twaũthĩa wega rĩ, no kinya ũngĩkorwo wĩ mũmũ mũcere ũcio. Ũguo no kinya ũrĩthiĩ wanĩkwo kuma mũthenya ũyũ woka kuma mũgũnda mũthenya wa gatatũ, ũcoke wona wanĩko ũcoke ũke tũkaũthĩa na ithĩi iria njega mũno ina karacota. Ingĩkorwo kwĩ tũhiga tũrarĩ tũnini tũnini, tũgakorwo karĩa karũgaga kamwe kamwe, karĩa karũgaga kamwe kamwe, tũgakorwo tũhiga tũu nĩ twathira na tũtirĩ ho, na mũcere ũcio tũkaũthĩa, na tondũ wĩna mũca njega rĩ, mũcere ũcio wathĩo rĩ, ũgakorwo ndũnoinĩkanga na ũgakorwo ũrũgamĩte wĩ grade 1. Ngwenda twarie hau ũguo ũhoro wa macini iria inyuĩ mũkoragwo mũkĩhũthĩra. Hĩndĩ ĩno tũrakorwo tũkiuga kũ ensure quality rĩ, no mũhaka nawe ũkorwo ũkĩhũthĩra indo quality. Ta mahutĩrie o hanini bata we wa kũ invest, ũka invest na macini cia hinya, macini igũkorwo igĩkĩgacĩrithia bata kana kiwango kĩa mũcere ũrĩa tũrarehe haha, no ti kuvunjika. Ndũrakĩenda mũcere ume haha vunjika. Mũciri arehe mũcere wake rĩ, akerwo ũi gaku kaumire cindano kana gaku kaumire tũthegethege, gaku gathire kwa ngũkũ. Nĩ atĩa ũkoragwo ũgĩka? Nĩ investment ĩrĩkũ ĩkĩte haha ũguo? Haha nĩ njĩkĩte investment nene mũno, tondũ Nice Rice Millers thĩinĩ wa Mwea kana Kirinyaga County nĩyo macini ĩrĩa nene mũno, na nĩyo macini, nĩ macini igĩrĩ ina capacity tani 50 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe. Ũguo irĩ macini igĩrĩ tũthĩaga mũthenya na ũtukũ tũtakũrũgama na capacity 100 tons. 100 tons. 100 tons Atĩ thĩinĩ wa nĩ mũthenya. kiro 100,000. Nĩ kiro tani mũcere ũrĩa wa mahuti tani 100. Tani 100. Na tũkĩaria ũhoro wa mũcere ũrĩa wa mahuti, nĩ mũcere ũrĩa woka Ũgacoka Nĩ mũcere ũrĩa woka. ũkeheranio na mahuti. Ũkeheranio na mahuti na mahiga. Na mahiga. Ũgatigwo wĩ Wĩ mũtheru, pure. ũrũngarĩte. Kambuni ciothe iria ipakaga na supermarket na stores rĩ, magoka makagũra, magathiĩ kũpaka na brand ciao, makawĩta marĩtwa mao. Morutĩte haha ũguo. Kana ona mũgũri ũkwenda kũgũra kiro 1 kinya kiro 5 kinya 10 kinya kiro 20 okaga Nice Rice Millers. Niĩ rĩrĩa njerete Mĩrũ kana ngacera kũrĩa kũngĩ rĩ, Wĩ njĩragwo mũnyite ũgeni. ndũkahĩtũke mũcere ũrĩa. Mwĩroreri wa Kameme TV, mũndũ o wothe nĩ mũnyite ũgeni hingo ciothe ũkũhĩtũka, ona gwakorwo nĩ kiro 1 ya mũcere kana kiro 5 kana rori kana kiro 50, tonya ahĩtũkĩre nĩ haha. Ũgũkora atumia aingĩ mũno na arũme aingĩ mũno na arĩmi matukanĩte, na nĩwe ũkwenderia mũcere mwega grade 1 ũrĩa mũtheru. Ona ngwĩciria arũme rĩ, nĩ ithuĩ twatigĩirwo mũrigo ũyũ, twĩragwo hĩtũkĩra hau ũguo ĩ, mbuti ĩihũre. Githĩ tiguo? Wĩra ũcio nĩ niĩ ndutithagio. Nĩgetha ndutithio wĩra ũyũ rĩ, he mbeũ njĩthĩ tũkoretwo tũgĩthondekera mawĩra. Mũndũ ũtarahutania na icembe no e raini-inĩ ĩno ya ũrĩmi ũkoretwo ũkĩmũnyitĩrĩra. Na nĩ twarĩrie bũrũri wa Kenya, nĩ twarĩrie atongoria aitũ, nĩ twarĩrie mbeũ njĩthĩ ũhoro wa gũkorwo tũgĩ create opportunities, ona tũkiugaga kũrĩma to kuoya icembe. Niĩ ngwenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ, ndĩmere thĩinĩ wa Nice Rice Millers kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũrabatara we wĩ mũndũ mwĩthĩ, ũrabatara ũkorwo wĩ mũndũ mũtheki, wĩ mũndũ mwaria, wĩ mũndũ mũkeni, mũndũ ũnyitaga andũ ũgeni. Ũngĩona ngonia ciaku 5 kana ngonia mbeca ũngĩgũrĩa ngonia 20, mbeca icio nĩ njiganu ũke gũkũ wambĩrĩrie biacara, ũnyitane na makiri na makiri ma middle class men na and women. Ũke gũkũ nĩ ndĩmũhete horo nene nĩ ta gĩkomba kana marigiti, ũke ngũnengere space itagũkũrĩhia, nĩguo rĩrĩ we customer iria iroka, tondũ nĩ nyingĩ mũno rĩ, nĩ magana na magana rĩ, ũmenderie mũcere. Ũngĩcoke ũkorwo ndũrĩ mbia rĩ, ũngĩgũra mũcere rĩ, ũkorwo wĩ mũkeni na wĩ mũtheki rĩ, kwĩna angĩ nao matarĩ akeni na matarĩ atheki, na no makũnengere mũcere we wendie ũcoke ũmarĩhe na, na ũthomithie ciana ciaku na gwaku kũrĩo na kũnyuo, na ũikarangĩte rĩ, ũkorwo wa kũgũra kabikibiki, ũcoke ũgũre ngari, ũcoke ũgũre kamũciĩ ga gũikara kana buroti, nĩguo rĩrĩ ũkorwo nawe nĩ waikara Ona wega. we nĩ ũrarĩra o ũrĩmi-inĩ ũrĩa ona ũtakũhutania na icemba. Ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa county government. Hihi nĩ mikakati ĩrĩkũ, nĩ mĩbango ĩrĩkũ we wonete ĩrakorwo ĩkĩgucĩrĩria arĩmi matige gũtiganĩria ũrĩmi, mahĩmbĩrie ũrĩmi, nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkũranie, moke magũkũrie nawe ũkũrie arĩa angĩ, tũthiĩ tũgĩtiganagĩra? Tũtikiugaga mũtĩ ũyũ nĩ kũneanĩrĩria tũrakĩneanĩrĩria. Niĩ wendi wakwa ũrĩa ingĩũria county government kana thirikari nĩ metĩkĩre mateithie mũrĩmi na njĩra nene through ministry ya ngirigaca, metĩkĩre na kwenda kwao mone nĩ mateithĩrĩria arĩmi na fertilizer na seed na mbegũ, nĩguo rĩrĩ mũrĩmi ũrĩa arĩmaga mĩaka 50 akaruta ĩka ngonia 30 rĩ, gũkorwo kũhana ta China kana ta Pakistan, ĩka 1 ĩkoragwo no ĩrute ona ngonia 100, nĩguo mũrĩmi ahote gũkoragwo agĩcindana na mũcere ũrĩa ũroka wa kuma na nja. Na ingĩũria mũrĩmi o wothe nĩ etĩkĩre kũria motaro kũrĩ gwa research kari na nĩguo na kũrĩ ministry ya ngirigaca, tondũ nĩ ĩrĩ na ma extension officers, nĩguo makorwo mena ũgĩ mũnene na mahote gũkorwo makĩrĩma mũcere megũkorwo makĩũruta na kĩwango kĩa igũrũ, nĩguo rĩrĩ thĩinĩ wa ĩka ciao makorwo makĩruta ngonia nyingĩ mũno maita ta 3 kana 4 Na hau ũrĩa noho- matũrĩte hau marutaga. ĩto hothe ndigũkĩongerereka. Arehe haha inyingĩ rĩ, tũthondeke mawĩra Na wona maingĩ. mateithĩka marĩma mũingĩ, na niĩ noguo ngũteithĩka, nĩguo ngũkorwo na mũcere mũingĩ ũrĩa ngũmathĩra. Na mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wĩra wakwa ũkoragwo ũrĩ mũnene mũno wa gũcarĩria mũcere wa Mbicũri Pakistani thoko, mũcere wa Mbicũri itũ ya Mwea thoko, ngatiga ndona Pakistani mũcere ndũnotonya thoko-inĩ itũ, ngoragwo ngĩcindana na mũcere wa Pakistan Wa na Brazil. na ũngĩ umaga India na ũngĩ Ũngĩ wa wa nakũ. umaga Brazil. Ngwenda Ũguo wĩra wakwa ũrĩa ũkoragwo mũnene mũno nĩ gũcaria thoko ya mũcere wa Mbicũri. Mũrĩmi wothe akiuga nĩ egũthiĩ nduka o yothe agakora mũcere wa Mwea na wa Mbicũri Nĩguo namba 1. Nĩguo namba 1, na nĩ ũkinyire na wĩ handũ hothe. Ngwenda twarĩrie mũkenya, tũkoragwo tũkiuga buy Kenya, Build Kenya, Grow Kenya. Hihi Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩhĩmbĩria bidhaa citũ, nĩ tũhĩmbĩirie mũcere witũ, na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhĩmbĩrie tuge mũcere witũ nĩ namba ĩmwe na tũgũthiĩ na mbere na kũũtwara namba 1? Andũ a Kenya ingĩenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona ũkĩendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ no kinya wambe wĩyende. Rekei tũririkanage buy Kenya, build Kenya, sell Kenya. Ũngĩgũra mũcere wa Pakistan kana wa Brazil, we wateithia mũrĩmi wa Brazil. Ũngĩgũra mũcere wa Kenya, wateithia mũrĩmi wa Kenya, wateithia mũhũri biacara wa Kenya. Wacokia mbeca bũrũri-inĩ. Wacokia mbeca bũrũri-inĩ. Mbeca iria ciuma ihũthĩke na foreign exchange nĩguo ikagũre mũcere wa Pakistan kuma na nja. Hingo ĩyo no irute wĩra ũngĩ. Maguta nĩ tũkĩgũraga na kũu nja na indo ingĩ nyingĩ tondũ gũtikĩrĩ Kenya. No mũcere gũragai witũ wa Kenya nĩguo mũkũrie Kenya, nĩguo rĩrĩ Kenya itũ rĩ ĩtuĩke ya gũkũra, na nĩguo economy ritũ rĩ nĩguo rĩkĩagĩre. Mũcere ũcio tondũ twĩ na mũcere ũcio ngwenda kũmũhakikisha na ndĩmwacue nĩ mwega tondũ ũkũrĩte thĩinĩ wa volcanic soil ya Mount Kenya, na nĩkĩo wĩ taste ya kipekee. Mũcere ũcio wa Mbicũri cama waguo gũtirĩ handũ hangĩ wonekaga thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ kamũrukĩ keho. Nĩ kamũrukĩ wĩ bara-inĩ rĩ, kana njirani yaku, mũndũ ũrĩa mũrigaini akĩruga rĩ, mũrukĩ ũgũkoraga o gwaku, ũkamũkora ũkamwĩra Mbicũri ĩrĩa ndaigua ũrugĩte rĩ nĩyo ya ndehe, rĩngĩ akũruga tũrĩe, nĩyo ya nduta gwakwa mũciĩ, thiĩ nduka na ningĩ gwakwa, ũgakĩrĩrwo harĩa ũrĩgũra na ũgagĩtuĩka wa gũkorwo onawe onake ũcio rũciũ no amũteithia, nake nĩ atiga kũrĩaga mũcere ũngĩ atoĩ na kũrĩa umĩte, agagĩtuĩka rĩrĩ arĩrĩaga Mbicũri. Bwana Mkombozi, tuge nĩ hega hau. Thengiũ mũno. Niĩ na ningĩ nĩ ĩngĩ ngũkuongerera rĩ, nĩ HDE, Head of Donkey Employer. We ona ng'unda rĩ, nĩtwagĩcihe wĩra. Na no akĩigua mwĩroreri wakwa gũkũ twandĩkĩte kinya ng'unda atĩ ona ng'unda ĩtarĩ thomu ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩheagwo wĩra nĩ Bwana Mkombozi wa Nice Rice Millers. Gũkũ tũrarĩma mũcere wa kĩrĩu, tũkaũthĩa kĩrĩu, ũgagũkinyĩra na njĩra njega biũ. O kinya kiumia kĩngĩ ngakwĩra ti itherũ kũrĩma to kuoya icembe.